Duria tene amaikirie kanitha tene makore maritwa meri ma ethungu. What is Manasseh? Yes. What is Manasseh ri? Ni ari ko retire. Na ko rotari undu areka for a while. Tondu pesa ciake cia pension nacio ni cia birike gia kihinga here and there. Ikihata hanini. No eventually ciracokire cireka atia? Cirauma. Niwe wakorwo ni iraumire. Yes. What is Manasseh ri? Mena mutumia yake makoro kuria gwitagwo Ithanga. Twarito Kaguku wa Batogo. Kaguku ni ndangona Ithanga. Yes. Kuria Kaguku. Yes. Marage kunjurirwo kigina giake gia pension. Iria cietagwo retirement benefit. Na arakiuga atiri maripo ya uzeeni ndio hayo. Yes. Arakiuga tondu miaka no ethiangite ri methe wira utakumatwara haraihu na mucii wira utakumanogia physically wira mekota kuruta me hamwe tondu no me andu meikaranitie na mutumia miaka irorete 50 mukoro nginya ta mwaciaraneiru. Yes. Ndi mwahananire nginya hakuhi mauthi. Marakirita na mutumia wake arauga tondu he kothi ari nayo tene uri Manasseh kana mutumia Manasseh mwenyewe na ndamirutithitie wira ri it is high time riu we free kare foodi asa ti foodi ni foodi no ni foodi ari wiguaga makiro foodi musuri ni nani Kenyasi naam ni marakihinguire kinyuthi Kaguku Kaguku buroti wena mutumia wake Rudu ria wihori matina mani maragirie kugemia igusora sorerwo guo tumundu tweje na tungitweje tu boxi na masira yure nyothi cia tene cia sora mundu wena kicugu kinene mumachoreri ndangirake mande baici na andu amaku riu trajectory ya biacara yori ni manjie na kinyuthi ya ndandukari matukanie nginya riu na saruni magayane admin role na nire ciria riega. Yes. At least wiro kuma keep busy. Na wakiuga Manasseh kothi imwe ri. Yes. No riu Manasseh nake ri kiara yake kianjia haha uguo thithiri giukite gacemania ta uria mathia magatua ciugo macemanagia na maiyego kiria gitagwo gia turu riu marakiana na mutumia wake Manasseh amenjari mutumia nake ni kumathambia. Yes. That is good. Riu no wagua riu inyuthi ni kiri turenda magathambagio na mwenji tiwe muthambia. Yes. No riu ni maraitwo ni biacara to customer ira complain marathambio na mai mahehu Kaguku gutikiri heo ni mara complain ni kibande kiu marathambio nakio kiingira maithori kibande ni kirarwira mundu we ni kibande ni kirwagira mundu kuri ibande nduru ukira makari na tondu mutumia wira ucio ndakiwire ndi areruta ri yathie guo thabuni ugathi maitho na matu na wangu njiri aramariria ri especially aya nini ri ya manda go support biacara iyo ni maraigua mahinyirikirie to ngara mwana wa nie Tia ria gwikira kabuti ka wira Manasseh ri gabuti ahetwo ni Bidco Kajoma no nageretie ugathunanira haha gingo-ini ri no karahumbira kiracu to ti muraihu customer ni aritwirwo tondu waikaria gitiri ni ayakwira ni ari thina wa kuina mai umwe wokirie kiriti kihau kia nyanya arange
Ago kinye. Nani ndo wa customer service ri mutumia wa Manase ri ena biriki rati ndege theruka hau tairia cia mukawa ya sai. Oh, customer ni marahewa cai. Customer kau arairwe hituka mwana wa nie ikombe cia hau wikirire goko ni kwega goko ni guotugi kau ni kwega mundu rejo no hewa cai wikirire ucio akirika ri uko wahora Rĩrĩa momirwo ma customer maikara bench ya nja nĩgetha maki advertise wĩra ri na njĩra ciao cia ku advertise wĩra ri they are very casual mũndũ akĩuga nĩ ũkwenjwo karibu ndani mwana witũ mũndũ nĩaugaga kana sa kinyozi nĩ wa stima kati tũhũraga na rura Usoke thambio. Mano, gade gwĩta nari. Nĩ maracunga. Maracunga. Manase nĩ arahanda very funny. Ena ofroni ya bidi ko kwanja rĩwa ikara thira muhumbĩre kahana dress. Akĩng'orotaga. Manase. Yes, that. Oh, sorry. O tarenja no muthi. Tonya customer tutigĩte. Mathaa curfew bado. Curfew bado. Kinya Manase kina rwimbo. Kena ruoi bado nĩ mara complain nyĩmbo iria arahũra rĩ ena mũkwa ũmwe tu mũkwa radio cassette mwete radio magũrĩte rĩrĩ gĩkana rikana nduka iho yendagia haya purchase gũkũ taũni Yeta gwatia malipo ya polepole. Magũrĩte radio na machine ya singa. Na ya gueto singa. Yes. Rĩu radio nĩyo mararehire kinyuthi. Ndĩrĩ USB na ndĩrĩ CD. Nĩ ya mũkwa. Wena mĩkwa ĩrĩ wa Kamaru. Venga, necio murane. Neke undaiva, neke ndaiva. Venga, necio murane. Uri mara yoro kana hau matira wa customer at least yana. Muthenya. Yes. Na mara mwe kuoro makwira. Ira ugikora na ihenya ugicoke bwana witu. Yure de dago pia ekure na riwa. Ukaru kuoro aragete kireti kia nyanya. Nena gĩcanũri kĩrĩa kĩa ngundi. Ndio gĩcanũri kĩrĩa kĩ handũ ya ngundi. Na kũrekeria indo cia tene. No tu ciake rĩ cirutĩtwo mũciĩ. Ona icio ndekĩte tiria ciĩkĩrwo thingo-inĩ. Nĩ aracoka akarehera mũndũ gĩcicio we one igoti. Hau. Ngoithie. Aya. Kwa Manase. Marabire mara advice ukinya mabu macenjie rĩtwa rĩa Kinyuthi. Marahĩta atĩa? Mwĩreri. Kinyuthi ndũngĩgĩta mwĩreri. Maũndũ mau ma mwĩreri ta maiguana wa ianũ. Mwanamũkia. Marahĩta mwĩreri. Akĩna gĩcongoria na muoroto. Maskini hachoki. Nĩ thaa mũgwanja na bote.